Baba, nitukwendete na andu makumisite muno guku mwaka ucio ngi ndamereire ni uguka ukigia mihango na Ngai ni mwega ni tondu ni ura surprise ni Martin ajira Martin ni nguhingura mwaka Friday ya mbere ni ni ngahingura mwaka na ni wahingia kiriko kiu. Thank you very much. Thank you. Karibu sana haria. Thank you muno. Yes. Hindu ingi niwe wanjitaga Martin mwaka ucio na guo mwaka uyu kuri andu mehinya gwitika na kuigua na kuri andu mahutagio kahora riu hindi yo wanjitaga no ndathie na mbere kuhutio kahora yari kahora riu nginya mwaka uyu ndiratumbuka. Oh my god. Hindi atwari mwana ri ni twahitaga thwariga na thungura na mithembe yo ya nyamu na ni kuri imwe twathathaga na twahuraga na njuguma nekaga kugwa hau no ni ngutheo no igathuoka riri ringi kagwa itura ringi na ni nguthe no irithie kwe handu kuria rithi gutorerio andu acio makeguna no ndu mwe ware wa mani uyu tutiamitigaga twamenya ni tuguthire kaba tutuikanie ngongo inyanya nginya haria rigwira tuiguithanie na itura riu tumekira me gutunengera no riu menyo ena itura riu ya gwakwa nio mena hinya gukira aria maguthire riu ni tuiguithanie tuone o kindu riu nawe riu ha ni wiguithanie nani riu nani ndaiguithanie nawe kuma ni ithaa rere one o kindu na ni njui ni kuona kindu kugerera maguta maku na kugerera hinya uria Ngai akuhete. Amen. Karibu sana andu ni magwetereire na njira nene message hana mahuti magwetereire. Karibu ngocokia ngatho muno kuri Kameme TV. Yes. Ona gikundi giki giothe gia kigoco mutiragani nani tukoretwo ni nyuna kanitha-ini. Bassist ni mwarimu wakwa wa music mburu niwe ufundithagia music na ke mundu gwitwo Boya ni tukire rugano runene nake history-ini baba wao ni murata wakwa nio manyitire ugeni 1992 doka wini-ini. Jeshi no ndamekoriro kwa mama Julia niwe watuhinguragira kuria tugwika mazoezi na ndoe kuhura ndana mahindi yo erutire turi okou riu ni rugano rwa ihurira rira de gatagati-ini gaka ni ngukena na riu ningi Kameme kambuni ni ya Kameme ndikire mugeni ni ndutite wira kuo miaka ena ndi muruti wa wira guku koguo ndi o mucii no ndakiruta Kameme FM gutire TV by then koguo ni ndagikena no ndwa gugicamithio kinya TV ngidaruta TV ni yao so I'm very much excited ndi muthuri mukenu muno hwaini wa muthi joki ngatho ndu acio othe mandikite message cia kutunyita ugeni hwaini wa muthi ona tungateri na mabishofu are othe maratwirorera a Cristiano andu awendi mwega na ni njui hinda riri andu ni mendete Ngai fiu akwa kuhinda andu manenda Ngai ni riu tondu hinda gwithina andu ni mendaga Ngai muno ungirora andu mathiko-ini makomare honoku othe onginya rira mwiri uri ikuruka na mahua maigirirwo mundu acokerere uria tuirekaga no mithe githina mbere mwiri wi hare andu othe makorogwo makiona no ngwe ndi mundu ungikua riu na no kone nie kwanja harurugama mundu umwe uge ithuothe twi haha mete no gwe igana ya bao wonaga othe mayuro ni kuhorera riu naguo ni undu wa kiundu giki kia covid gutire hindi ngukorwo na thikiriria ta riu tondu andu othe ni marenda Ngai riu ni marona hena bata guikara kwa Ngai na nundu wa gitumi kia I'm happy ona kunjitikiria njuke hinda-ini riri njokie ngatho kuri athuri othe a kanitha priesthood na tungatiri itu othe twina mwe haha pastor Mureithi na acia ngiokura makanitha maitu mari matwiroreire ona Cristiano aitu njokie ngatho kuri andu acio agweta Nyandarua andu a Nairobi na othe manyendete na manumagirira mitandao-ini na tabarira ciakwa njuge Ngai amurathime muno umuthi hena kindu tuguciana inyui o uguo kuhana o uria gutarie muini umwe Martin augire uguo gutarie ndina mwathani no ngiakiuga tiga ni Jesu ni ndingiraina ona maundu mothe korwo me makwa ri tiga ni Jesu ndingikorwo ngeina no riu utuku umuthi ri tukwario kaundu kanini o tukigocaga Ngai no he mundu umwe kana eri mekugia na kuriuka Martin muthuri murata wakwa na ti mungikuyu aranjirire kiugo ira aranjira Bishop hoera na kwa jara njirire ndimuige mahoya-ini ndire ndahota ku understand ruga iyo ya kuigwa mahoya-ini to mahoya ti ndiro na ti thito ujige mahoya-ini I really don't understand no araminaga hihi in layman language hoera ndirakimuria tondu nikikiuru aranjira gift yakwa ya mwaka mweru ni mutumia akwa kubutwo wira ndiracokere muthuri ucio ndiramura ndwagĩrĩirwo kurira ona hanini tondu ithuĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie Kristo na tũgetĩkia thĩinĩ wa hinya wa mandĩko maugaga ithuĩ nĩ kuma tumaga from glory to glory nĩ kuma tumaga riri-inĩ ũyũ tũgathiĩ riri-inĩ ũyũ na rĩngĩ rĩ ngoro ya mũndũ na meciria maitũ na ũrĩa tũnyitithanĩtio mĩtwe itũ wayarinĩ ĩrĩa ĩkuo nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte mũno na kĩrĩa tũĩ gũkĩra kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire tondu kĩrĩa tũĩ nĩ tũrĩ twakĩona kĩrĩa tũĩ nĩ tũrĩ twakĩhutia kĩrĩa tũĩ nĩ tũrĩ twahũthĩra
tũkĩrĩgĩra no kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire tũtirĩ tuona na mũgĩkũhe andũ discourage andũ akiuga kwĩrĩrwo ti kũnengerwo rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mbara ya wĩtĩkio korwo ho gwĩtĩkia na mana kũna atĩ kĩu wĩrĩgĩrĩire no ũkĩone ũngĩtunya kana ithanwa no karĩre mũno tondũ nĩ gatunywo gacuma ge gũthakaga nako kamamũ meta kamamũ rĩu nĩ kanyamũ no aragetaga tũĩ kamamũ kau ge gũthakaga nako angĩtunywo nĩ arĩraga mũno na konekĩtwo ũru nĩ mũmũtunyi no mũmũtunyi akoragwo akĩmenya ndakweheria haha ũtige gũthaka na gacuma gaka mũno gagwĩke ngero kwĩ maũndũ ma bata matarĩ mathiraga bata tũrĩ o namo na tũtirĩ tũramenya nĩ mathirire bata Ngai akameheria na ngwĩre ũndũ ũmwe ti maũndũ mothe meant for you na ti maũndũ mothe mokaga maica-inĩ maku me magũikara mangĩ nĩ mahinda inini mũno mehere ona ti andũ othe moyaine nao mũgũtũrania nao angĩ no ihinda inini mehere maica-inĩ maku thĩinĩ wa psychology rĩrĩa twathomaga nderirwo nĩ mwarimũ ũmwe atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno andũ 10 arata 10 makoro marĩ arata mĩaka 10 na makoro marĩ o hothe mĩaka 10 na nĩ ndwĩrĩte ngakora gũtingĩhotekeka andũ 10 makoro marĩ arata mĩaka 10 no othe makoro ho mĩaka 10 na ndorete niĩ mwene na life yakwa Martin atĩ mĩaka 10 amwe nĩ mathire Australia amwe nĩ mahikire Rũraya angĩ nĩ makuire angĩ nĩ mathire transfer angĩ nĩ menyaririre nĩ mehorithirie ithuki angĩ nĩ makuire ange ni arebia kopindukia ange ni menyararira na magivete up in life ona ange tũngĩmenya mathire ko ona ange tũtigacamania ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 kwĩ maũndũ Ngai akoragwo athurĩte amunyĩte agũtigithanĩtio na ũyũ na mũtamenanĩte akũhereirie gĩkĩ tondũ nĩ catch fire maica-inĩ maku nĩ gĩathira wĩra na to nginya na nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria to nginya ũrĩa wĩkaga ũkũhe maciaro hĩndĩ ĩyo mutumia agĩaga na ihinda rĩa mweri maita 12 mwaka tũu tuothe tũkoragwo twĩ twana no tũticiaragwo mutumia ikaraga gũkũ thĩ mĩaka 70 agaciara twana tũna tũu tũngĩ twatuĩkire ihinda na marĩ o andũ mangĩaciarirwo kwĩ maũndũ megũka moko-inĩ maku but they are meant to be nothing matiarĩ ũndũ marĩ meke harĩ we marĩ magũgũtua ũndũ ũcio wa ihinda ũtũmaga mutumia akorwo mũgima femininity yake konania nĩ mwega angĩaga ihinda rĩu no kũhotithio mbia mathibitarĩ mothe andũ othe mahacange mbeca ciothe agathondekwo no kĩrĩa kĩrauma nĩ twana tũngĩciarirwo no tondũ matiaminĩtwo maciarwo no nginya mahĩtũke na warĩa marĩa gũciarwo maciarwo ta we nani koguo kĩrĩa gĩothe kĩeherete harĩ we kĩabatiĩ kwehera kĩabatiĩ oro gũthiĩ nawe ũkinyũkie haleluya ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ hau kaberebere rĩu ndĩrakĩra mũthuri ũcio wega nĩ kũmenya tumaga from this glory tũgathiĩ riri-inĩ ũyũ wauma haha ũgathiĩ haha thũ ĩrĩa nene ya mũndũ nĩ gũkua ngoro thũ ĩrĩa nene ya mũndũ nĩ kwĩhoka nĩ kwĩyohania na handũ tarĩ gũciarwo waciarĩtwo ho ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ kũneana ngoro yaku indo-inĩ ona angĩkorwo maandĩko maugaga harĩa ũtonga wa mũndũ ũrĩ ona ngoro nĩ hwerĩ nĩ wega kwĩraga ngoro na korwo tũrĩ indo-inĩ ũririkanage tũrĩ Ngai cingĩthira ta cia Ayubu ngoro yakwa no ĩgathe Jehova ona no ndũgame njuge ta Daudi ĩwe ngoro yakwa gatha Jehova gwate kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe Jehova ona korwo rĩtwa rĩaku rĩathira ona korwo wathira ũthirĩrĩkĩre ona korwo wahũrwo Nyona gasima moto kĩhũra mwaki handũ hakahora Martin turare na wego ku Nairobi supermarket ĩkĩhĩa town yetagwo Nakumatt ĩkĩhĩa na gĩthira na ndathiĩ ho mũthenya ũyũ ngĩkora hera na kĩmũhukĩirwo na kĩa white thutha wa ihinda hakĩhũrwo mabati makĩirigĩra ũmũthĩ ũngĩrowonania nĩ hahahĩte ndũngĩmenya riri ũngĩ nĩ wokire ũgĩkunĩka ũrĩa wa mbere ona kana nĩ gũthinĩkanio ona korwo ngumo na gĩtĩo ciathira ona korwo wĩra wabutwo wĩkwo retreatment ona korwo waingatwo ona korwo wathinĩkanio na wĩ muoyo na ndĩrakwĩra ũndũ ũmwe Ngai ndarathimaga andũ arĩa athingutu arathimaga arĩa me muoyo arĩa me muoyo yo Ngai andiraga nao ndĩramiga ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo hatirĩ thĩna kuga uga tu no he principle ta break warĩkia kuga ũguo nĩ ũrutaga wĩra warĩkia kuga ũguo nĩ ũhũthĩraga hakiri warĩkia wĩkĩra kanjũ na mũthĩgi nĩ ũhũthĩraga hakiri Todo odhigu ti kĩndũ gĩa trade is not a legal tender in Kenya
Legal tender in Kenya itagwo ciringi. Ni otwaraga duka-ini ukaneo kirokwetaga. Ugienda nguo. Legal tender kila kiturendaga Kenya gitagwo ciringi. America itagwo dollar. Leo goku tukigira kwa muhindi ukienda keyboard ya kanitha ugerima yanda. Arika ebo boyana. Oneo keyboard. Tukigira mukawa urie ware kio yuro ni roho wage kuri no gaskiu. Line ya raina. Ukuri gari girwo line yo yo. O line ni ogereire. Gire muhonoku bisho. Asa. Ngai andiraga na mundu wi muoyo na urahuthira hakiri. Ohoro wigie kuhonoka na guthinga igatuhingurira mirango ewe. Unyita haha wega muno. Na Ngai we mwene na nĩngwenda kwĩra atungatĩri. Ona arĩa marahingira makanitha. Tondũ kwĩ makanitha maingĩ marahingirwo hĩndĩ ya COVID na matikahingũrwo narĩ. Ona ithuĩ na andũ aingĩ ona arĩa ona hunjĩre twĩ na cirika thaa ici rĩ tũhonoketio wamũrũ. Gũtirarĩ kwega. Ngai. Tondũ namba nene no yarĩ kanitha mbere yokaga tondũ nĩ tradition. Ti kwenda mendete Ngai. Oh my God. Na rĩrĩa monire mweke wa gũtũma maume ihinda rĩu nĩ kũraumĩrire nginya ikundi cikwanĩrĩra Jesu nĩ mwana wa Maria. Ona iraugũra gũtirĩ Ngai. Na andũ maragera njĩra ingĩ na kũrathogothana. No harĩ ũndũ ũmwe njũĩ. Ngai nĩ arĩ thigithigi. Hallelujah. Nĩ arĩ thigithigi. Na Ngai agũtũma tiga gwĩciria tuĩke your house girl kana watchman. Tondũ wa mwĩtĩkĩri wa kũhingũragĩra gate na kũrugagĩra na gwĩciragĩrie. Use your brain. Metirio mbia cia igoti hĩndĩ ĩmwe na matiarĩ. Mwathani akĩra Peter we thiĩ rũĩ. Ndangĩatũmire aya angĩ na no arũme. Gĩtũmi gĩa gũtũma Peter nĩkĩ? Tondũ we wĩna juice wa rũĩ. Tondũ nĩkuumĩte agĩũka. Aya aimĩte rũĩ. Aumĩte rũĩ gũtega. Atĩa. Nĩkĩ aratũmwo we ũĩ rũĩ. Isiraeli makĩingĩra Kanani gũtiahũthĩrirwo atumia ngirũndi. Ona Deborah a priesthood. Ona Korino kana Soa kwahũthĩrio mũmaraya. Mũndũ wĩna juice wa kũhitha arũme. Tondũ na maingĩrĩrwo kamahithire proper. Wega tondũ nĩ ena juice. Tiga toguo ndirisha yana thutha harĩa agarĩragia arĩa angĩ akama na mbũrũ. O harĩa ikũrũkagĩria Joshua. O harĩa ikũrũkagĩria Njũgũna. Kana Boya. Kana Boya. Yes, no turagweta rĩtwa tikuga nĩ kĩrĩa. Boya hau ngwĩciria nĩ mbeca njite. Ũhũrwo gĩ ciaca. O hau rahabu ikũrũkagĩria cia ngiri. No hwagereirie thigani. Ngai korwo ahũthĩrire mũkristiano itũra rĩu. Leo ngĩarĩ wa mbere gwĩta cibũ. Kwagerire gwa chairman wa nyumba 10. Nĩangĩongereirwo mandaraka onagwo nĩ DC. Ahũthĩrire mũndũ okũnyitekera njĩra-inĩ ĩrĩa tondũ andũ acio me bidii nĩo Ngai akonvataga matuĩke mĩro yake ya wĩra. No ũru ũrĩa eheragia o ta ũrĩa kire Saũlũ agĩthiĩ Dameski. Ahunjia na arutwo ake mĩaka 3 acoka akinya matu-inĩ arora ai andũ haha ona tũikarĩte mĩaka 3 hatirahe gĩkĩ gĩthomo gĩtikũrũgama. Akĩguthũkĩra mũndũ wĩna ziri ya gwĩka ũru. Njĩra-inĩ agĩthiĩ Dameski kũnina kanitha. Kĩmũtungumania thĩ akĩmwĩkĩra ngaraco maitho acoka akĩmũria Saũlũ ũnyariraga nĩkĩ? Mũndũ ũcio no andĩkĩte mabuku marĩa maingĩ mũno na ndarũmĩrĩire Jesu. Wecirie hũthĩra mũtwe. Ona inyuĩ mũrĩa mwĩtĩtwo nĩ Ngai tia gũcũga tu na gĩtĩ. You think tondũ Ngai no agũtũme kũndũ na ndakũhebea. Anyita Jona amũtũma Nineve. Jona mũrĩa ndigũthiĩ. Nĩnjũĩ mĩtugo yaku. Nĩ ngũĩ mũno we. Ũranjĩra thikĩrĩa andũ merire na megũcoka o merira metheria ũmarekere. Ndũkũmanina ndigwo na thoni koguo ndigũthiĩ. Mũthuri ũcio agĩikũrũka stage ĩtagwo Jopa nĩ nyama kĩma. Egũtũmĩtwo na Karatina. Aikũrũka Jopa ahaica ngari cia Mororai. Arorea na ikuru. Athiĩ Tarishishi. Ngai oĩ Jona njĩra ya Nineve amuonire Lemuru gĩtĩ-inĩ kĩa Mororai-inĩ na ena mũcibi. Aikũrũkĩte kĩnũngi. Kĩũrĩ Jona wa thikũ Karatina tina kũu. Let me tell you. Inyuothe nĩ mwĩrũgano ruo rĩekirwo atĩ Ngai amũheire free Uber ya free. Kuma gũikio iria-inĩ akorire Bible yugaga wega mũno atĩ agĩkora Ngai aprepete aharĩrĩirie kĩũngũyũ. Tanyita iciugo ici andũ a Ngai arĩa mwĩ haha ithenya-inĩ rĩrĩa maratwĩrorera atĩ aharĩrĩirie no harĩrĩirie
Ngai aharĩrĩirie means of transport ya ũrĩa John egũkinya Nineve. no thoma Biblia mũnjĩre thutha wa gũtahĩkwo nĩ kĩũngũyũ mũrĩmo ũrĩa kũhũrithanio thĩ tigũcuka acukire nĩ gũtahĩkwo koguo nĩ kĩũngũyũ kĩharĩrie on your marks set gĩikie na kĩraikia kĩo kĩa iria-inĩ gĩtingiumĩra kĩaumĩra nĩ gĩgũkua koguo kĩratahĩka gĩthĩinĩ na Biblia ugaga kĩahũrithanagia nĩ ũndũ wa ruo tondũ kĩageragia gũthĩa Jona ndathĩkaga rĩu gĩkageria kũmũtindĩka na thutha ndarauma gĩkageria kũmũtahĩka ndaratahĩkĩka tararakinya harĩa rĩtahĩkĩrwo gĩkehũrithania kuma igũrũ rĩa maĩ nginya gĩtina-inĩ ruo rũrũ Biblia yugaga atĩ Jona nĩ ndakaĩire Jehova rĩrĩa ndarĩ ruo-inĩ ndĩ iria-inĩ thĩinĩ ta imagine thutha wa ruo rũu ruothe agĩcoka agĩtahĩkwo Nineve agĩcoka akĩũrũra kuo akĩhunjagia hatirĩ handũ Biblia yugaga acokire atĩa gũtirĩ kĩũngũyũ gĩa kũmũcokia nĩma au tutiamenye nĩ amenye ũrĩa kũinũka hũthĩra kuma hau ti atĩ ngũtũmĩtwo nĩ Ngai kĩndaca we rĩu menya ũrĩa ũkũinũka Jona hũthĩra hakiri gũtirĩ kĩũngũyũ kũu use your brain gũtirĩ kĩũngũyũ gĩa gũcoka kĩũngũyũ kiumo gĩa gũthiĩ haha nĩho mũndũ wothe arabatara kũ-establish wĩtĩkĩtie thĩinĩ wake tondũ to kĩũngũyũ tu agĩkoragwo nakĩo agĩkũheithia mũndũ wĩna lift akũhe andũ aitũ Ngai witũ ndahana ũrĩa andũ meciragia na haha ũmũthĩ nĩ ndenda kwarĩria etĩkia mũno tondũ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie atĩ tondũ ndĩ mũhonoku kũhonoka tarĩ bulletproof ya mathĩna njĩraga andũ a priesthood ũũ mwana wa mũmaraya akĩingatwo mwana wa mũnduma kũhinga na ingatagwo na magatũngana mũciĩ gaka gakauga mami atindaga kĩũrũraga ke mũrĩu nako gaka gakauga mami atindaga mahoya no erĩ me mũciĩ ũtiganu nĩ ũyũ harĩ andũ erĩ makire nyũmba ũmwe agĩaka rũnyanjara igũrũ ũrĩa ũngĩ agĩaka mũthanga-inĩ rĩrĩa rũhuho ruokire rĩ ĩno yarĩ mũthanga igũrũ ĩgĩthio nayo no ĩrĩa yarĩ rũnyanjara-inĩ ĩgĩtigara rĩu wona rũhuho rũrokire rwa covid na andũ mararuci mawĩra arĩa othe marĩ rũnyanjara igũrũ mahandĩte wĩtĩkio wao harĩ Ngai no arĩ methera means ya gũcoka ona kĩũngũyũ kĩngĩ gĩa gakuona mũthenya wa mũthĩ ũhoro ũcio nĩguo ndenda kwaria mũno atĩa thĩinĩ wa maandĩko tondũ ndahota kwaria matini itarĩ ndĩrathoma andũ mauge hariirie no ndanathoma ngere tũguthũke thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere hau nĩho ndenda ũkindĩra ũhoro wakwa I was just building a foundation hau nĩho ndenda ũkindĩra ũhoro ũrĩa ndenda kwaria ibuku first Samuel wa mbere 17 twĩna mũthomi haha andũ arĩa manarũa agĩtũguaragĩria hau andũ a Ngai mũthikĩrĩri mwĩroreri wakwa mũndũ anakorwo mbara-inĩ akahotana ndarĩ atigĩra mbara rĩngĩ ndarĩ agĩa na mbara ya gũthiĩ na guoya wa gũthiĩ kuo mũndũ wanagerera handũ ta rĩu matinire kengũri ũndũ ũmwe rĩ tũrie ndikĩrĩ andũ arĩa mendete kũririkania andũ mathĩna mao mũno ona we ndikwenda gũkũririkania kũrĩa twatũnganire no ta rĩu thaa ici mũndũ angĩũka kũrĩa nĩ ũgũthĩna no ũmake nĩ kũ ũtoĩ gwa thĩna ndingĩmaka nĩ gwa thĩna nĩ kũĩ gwa thĩna nĩho ũtoĩ ndikũĩ nginya nĩ mkone nginya bedroom githĩ Ngai ndakũgeretie kuo agacoka agakũruta kuo iyo nĩ experience iragĩrwo gũgũtwara kũrĩa ũtoĩ noguo nĩguo ndenda kwĩra mũthikĩrĩria angĩkorwo wanahotana mbara ĩngĩ o yothe kana nĩ nini gũkĩra ĩrĩa ũrarũa rĩu Ngai ũcio watũmire ũhotane kau kanini nĩwe ũgũtũma ũhotane ĩno we ĩtĩkĩra kuonekana korwo muoyo number 1 hũthĩra hakiri number 3 wĩtigĩre Ngai ndauga atĩa korwo muoyo hũthĩra hakiri ũcoke wi-establish wĩhande tondũ reke ngwĩre mũthikĩrĩria whatever you believe in dominates you. Whatever you believe in dominates you. Kiria wĩtĩkĩtie thĩinĩ wakĩo gĩkoragwo gĩkũrĩte gĩgwathĩte gĩgũikarĩire ũkoragwo hana kĩu na kĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atuĩke role model. Andũ arĩa mahũraga mũbira matingĩtuĩka model ya arĩa mateng'eraga. Arĩa mahũraga mũbira makoragwo kũndũ kũngĩ ona mationanaga ona angĩ matioyaine tondũ raini kĩrĩa wĩtĩkĩtie na kĩrĩa wĩkaga nĩkĩo gĩkũrĩaga nĩkĩo gĩkũdominateaga it consumes you ũhanaga ũguo wĩtĩkĩtie ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ nja ya ũguo nĩkĩo arĩa metĩkĩtie wĩtĩkio wao no ũraganĩrwo nĩkĩo moraganaga nĩkĩo makuaga bomu na makameria bomu na ndeka maripua
tondu witikio ni uriaga mundu akahana uguo ithuĩ thĩna witũ nĩ gũkorwo tũtarĩ serious na kĩrĩa twĩtĩkĩtie korwo wĩtĩkia biũ ona mbara ĩno ona mwaka ũyũ mwerũ tũranjia rĩu gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ndigũkĩenda kwaria siasa Martin no githĩ tũtirathomire ũhoro wa covid millionaires ũguo nĩ kuga gatagatĩ-inĩ ka ndwari ĩno rĩ kũrĩa andũ mũtũrĩre ũracenjirie ona arĩa matanacenjia na corruption na ũici rĩ ũrĩa ũrathondekire ndawa aramĩbumbũra rĩ ĩno ya vaccine rĩ angĩkorwo Kenya ikiĩtĩtie ndawa cia bilioni 12 rĩ athondekire nĩ maikaire ũru kweli mahũnĩte arĩa maraũmbũkire na kĩũndũ kĩu rĩ maica mao maticenjetie ũguo gatagatĩ-inĩ ga gĩkuũ Amerika ĩgĩtangatha UK ĩgĩtangatha gĩkuũ kĩa andũ 85,000 Amerika ĩgĩtangatha 300,000 ma kĩndũ gatagatĩ-inĩ kau Kenya ĩgĩtangatha 1,700 he mũndũ maica make maracenjeirie haha gũthondeka ndawa na kũmĩmenya ũtũũro wake ũracenjia he mũndũ gatagatĩ gake rĩrĩa gwĩ kũru mũno rĩ Samson yaugire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyamũ ndĩani nĩkuo ndarutire kĩndũ gĩcama ũmũthĩ Ngai kono atũteithie na nyende tu gũteithia mũndũ gũconvertaga ũru ũgatuĩka wega gũteithia mũndũ gũtuaga hĩndĩ ĩrĩa guoka bunjo na mbara nĩ ta njukua ya kũmũtindĩka ũndũ-inĩ ũngĩ arĩ o thĩinĩ wa gwĩtigĩra Ngai arĩ o thĩinĩ wa gwathĩkĩra Ngai agathiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai ke tũthome hau haya tathoma nigetha ndirikania andu a Bible tathoma na riria uhoro ucio Daudi aragia waiguirwo ri andu makiwiguithia Saulu nake akirekania agetwo Daudi agikira Saulu atiri ngoro ya mundu ona uriku ni tige kuringika ni undu wake ni nie ndungata yaku nguthie kuhurana na Mufilisti ucio nake Saulu agikira Daudi atiri we ndungihota kuhurana na Mufilisti ucio ni undu we uri o mundu munyinyi nake atuikire mundu wa ita kuma ari o munyinyi Daudi akira Saulu atiri nie ndungata yaku ndoire ndeithagia mburi cia baba na riria muruthi kana nyamu ira itagwo nduba yanyita kagondu ka ruru ngamirumirira ngamigutha ngakaruta kanua kayo na riria yenda kundugirira ngaminyita nderu ciayo ngamigutha ngamiuraga nie ndungata yaku ni ndoragire muruthi ona nduba cieri na Mufilisti uyu utari muru onake egutuika ota imwe yacio kuona ati ni anyarithitie itungati cia Ngai uria wi muoyo ningi Daudi akiuga atiri Jehova uria wahonokirie hari githu kia muruthi ona kia ndubari niwe ukuhonokia guoko-ini kwa Mufilisti uyu haya thank you ni ibuku riria turathi na mbere na guthoma tuna Dr. Bishop JJ no mbere ya Bishop Dr. JJ athiete na mbere reke kuririkania Bible number riu ni twacenjia Bible number ni tondu riu ni twaima hari Bible number riu twatume ino ingi ni iramukira ciringi kana rimwe nigetha wamukire 30,000 Bible number iyo thiini wa screen-ini Bible number iyo thiini wa screen-ini jikirira producer nigetha eroreri mone ni twacenjia Bible number na Bible number iro ratuma ciringi kana rimwe niwe iyo thiini wa screen-ini niwe roka thiini wa screen-ini ni 891122 account name wandike Kameme riu ndagika ici tigarite ndagika 30 Dr. Bishop JJ akihunjia weto kono kwamukira 30,000 tuma maita maingĩ ũrĩa ũkũhota Bible number ni 891122 account name ya gwetia wandike Kameme thaici Dr. Bishop JJ agethi na mbere we no kwamukira 30,000 karibu sana Dr. Bishop JJ atia ona hau akiro kuhuthira hakiri ona horo ndahuthira tano riu ndio maguri-ini riu no kinya nyendie ni to kuhuthira hakiri ona ucio rero ekio kaundu githe to kuhuthira tu ari 30,000 haleluya ari o muci kuhuthira hakiri o kuhuthira tu Ngai atiriri twire tumite na nĩ gwĩtĩkia ndĩretĩkia ũguo hamwe na andũ arĩa mendete Ngai tumĩte kĩng'ũki-inĩ ona korwo nĩ kũrathi gũkerwo mabũrũri mangĩ mbara ĩno nĩ yarahũka rĩngĩ na njĩra nene ithuĩ tũrĩ na gwĩtĩkia atĩ nĩ tũkumĩra na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra eroreri akwa ũtukũ ũmũthĩ Ngai nĩ atwendete Africa haleluya Ngai nĩ endete mũndũ mũirũ na nĩ kaba tũngĩregera Ngai-inĩ no nĩ kaba tũngĩaga kũyumbayumba tondũ ta mwĩcirie tondũ niĩ ndanaumagara ma thĩ ĩno nĩ ndĩmĩtuĩkanĩtie kuma east to west ngatuĩka nĩ from south to north
na ninyonete kodo Martin wa Janet mathibitari mena macini iria ciothe cingebatarania mathibitari mena macini itumaga mundu gukuite ahorwo ne macini yo acoke akarisa state agacoka ringi na agathi na mbere gutura ninyonete maundu macio ninyonete mundu akigwa na ngari ngorwe koyo akanengerwo ngi to nioneka mwiri wake ndugacoka ngorwe koyo kohererwo mundu ungi na mundu agatura ninyonete mundu agikirutwo higo igekirwo mundu ungi ninyonete macio mothe no ta wicirie ati kuiri uhoti ucio ri ne kuoge kuo kiarorire ngai riria murimu wa covid wokire maugira Africa mekohatwo taitono nake ngai akiraga na ithui to tutire mwene nginya gathibitari kau kau hanyu atire dawa ithui dawa ito no mara moja na ruthario mara moja na rorimo mutharaba na kunairu na guthii hoero na kora ngai turore nake ngai ni onanetie kona aria mamwetekageria tondu tonini no amehokere maundu manene aria mamwetekageria mundu mwarandikire kiundu kia matharau arauga ati mabũrũri mananja gwakagwo iwanja mabũrũri mananja gwakagwo mafactory bata Cristiano no makanitha maraka te no makanitha makaga te nigetha makahoere thina and I repeat it again ati mundu akauga atiriri ati itonga mabũrũri ma itonga maraka mathibitari maraka mathukuru ati no ithuĩ Kenyans na Africans no makanitha twakaga manene tukahoere thina I want to say yes kwagiria tukue kwagiria tuthire korone ithuĩ tũringĩtwo guo-rĩ gũkũ gũtingĩatigara onao na nĩkĩo ndenda kũingĩra maandĩko-inĩ marĩa twathoma twathomera ũhoro wa Daudi kĩmwana kĩnini na kũrĩa andũ maugaga atĩ arĩ kahĩĩ no nyenda hau gũkararia Daudi arĩ Mũisiraeli aruĩte thikũ ya kanana ndarĩ kahĩĩ arĩ kamwana nĩ kũnyiha arĩ mũnini age na mwĩrĩ no ndarĩ kahĩĩ mũndũ wothe ugaga ũguo ndagacoke kuga ũguo especially mũkuhĩ na arĩa makinyainĩ igua mũndũ ainĩte ũguo atĩ Daudi arĩ kahĩĩ karũru aca ũcio arĩ mũndũrũme na hihi autagwo akũria ciũria mwakinya matu-inĩ akũrie ũnjĩtĩte kahĩĩ maita maigana rĩu nĩguo nĩ mwakĩigua Daudi nĩ mũndũ mũnene nĩ mũndũ mũgima arĩ mũndũrũme kũna aruĩte thikũ ya kanana na Daudi aciarĩtwo mũciĩ warĩ na ihĩĩ ingĩ 8 Daudi arĩ mũriũ wa Jesii na Daudi nĩatũmirwo nĩ ithe gĩthaka arĩ o mũnini akarĩithagie nake aria nyina Eliabu na ciangĩ magĩthiĩ jeshi especially atatũ magĩthiĩ na Saũlũ kũrũa mbara makĩũrĩra mbara-inĩ na magĩtũũra kũrĩa itarĩ arĩ no mũthenya ũmwe Daudi nĩatũmirwo nĩ ithe atware irio tondũ irio thirikari ya hĩndĩ ĩyo ndĩhotaga kũhe jeshi irio nĩ inyuĩ korwo nĩ ũramenya wĩna anake aku mbara-inĩ ũkaruga ũkaneana mũthenya ũmwe Daudi atwarĩte irio nĩakorire mũndũ wĩtagwo Goliathũ Biblia ĩgĩtarĩria ũhoro wa mũndũ ũcio ũraihu wa gĩthũri gĩake ngũcirĩta haha hothe tũrĩ tondũ maandĩko maugaga ũritũ wa itimũ rĩake warĩ ta ikũnia rĩmwe rĩa ngano ũritũ angĩkuĩrwo nũ ũguo ndĩrabatara gũgũtheca nĩ gũkũrekeria ũkahurũka akoya akarekeria ũngĩ akahurũka rĩu ndabatara kũrũa nawe mũndũ ũcio nangĩakuoire tu agũikia igũrũ ũhoro waku nĩwathira rĩu rĩ nguo ciake ciarĩ ciaigera koguo angĩahĩtũkĩire hanyu nĩ mwĩcirie mũgithi nĩwoka nĩ hĩndĩ enda kũhĩtũka arĩ mũndũ mũnene na arĩ mũndũ ndũrĩka arumaga andũ a Ngai o rũcinĩ okĩraga koria Isiraeli atĩrĩrĩ egithe ndiguaga ng'ano ciorĩa mwana hota thamaki egithe ndiguaga atĩ kwĩna iria itune rĩatũkire mũkĩhĩtũka kaĩ ũcio wekaga ũguo athire kũ egithe ndiguaga ng'ano atĩ nĩ mwarĩ na gĩthima gĩatũrĩkaga werũ-inĩ egithe inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli kaĩ Ngai wanyu agĩire kũ kũmanyũrũria gacoka mera nĩgetha tũmenye nĩ mũrĩ Ngai-rĩ ndacora raini haha nĩ ũraririkana ũrĩa tweranaga tharia njata kamĩigĩrĩra agatigĩra mata kwanja mũtugo ũcio nĩ kuona Sofingo abibiana mũno na rĩu ndarĩ atiga ona rĩu nginya Bishop no anjĩraga atĩ tharie njata na akaiga guoko ona Reco Njeri ndĩronire kama Reco Njeri hene harĩ andũ me kĩũndũ kĩu kĩa ũgiti rĩu Goliathũ aracora mbara mũtĩ harĩa akauga inyuĩ Isiraeli mũndũ ũmwe wanyu nĩoke mwena ũyũ angũthĩ anjũraga-rĩ mũtwathage kuma rĩu nginya tene na ningĩ mũgũtha ndĩmũrage-rĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ mwathaga
kuma riu nginya tene mugutura mwi ngombo citu Hallelujah. reke ngwire bari ya Israeli makaina arume agima makaya yuka makaringika kwajaga baga ile maigacokia eko tondu marwagira mukuru-ini witagwo Era reke ngwire mundu wa Ngai muthenya uria Daudi igwire mundu uria kiruma Ngai akinyururia ita cia Jehova akiuria mundu mwatiriri mundu angioraga mundu angiheo ke mundu angioraga uyu angiheo ke muthuri omwe muthigari omwe Jesse akimwira muthamaki augirio akamba muhe mware buri hatari ruracio arafu family yake yehereria igoti nikarihe magoti ringi arafu thamaki wake awenyure amuhe gacunje mwena wa rugongo mathanage nake Daudi akigwa ofeo ni njega gukira gutindaga githaka haha ni ongorire huthira meciria ndio agwekorure akiakoria thino yuri mundu angiunina ngineo ke Hallelujah. Thino yuri hekiugo ndakorire hende mwe matini na ningugucokerera value yaku tigithomo kiria wina kio aca ona maundu mangi muthata okoitwo mutirwa mwiro njira guthoma muno ni kuguruka kunogia hakiri ona niya na njira ugo mutiri wa mwiro na gathuri kageto man Simon andu acogothi mwena ucio na ngwire kaundu twire value yaku ti digiri iria wina cio amwe aitu na ndaugo guo amwe aitu nginya uyu noyu ona uria wi hare na gicohi na Pastor Muceke ona thuira ikaire thi haria nja ona aria maratwirorera me mucii amwe aitu we are just vessels vessel ni ki Pastor Muriithi vessel ni kindu ni kindu kia kuruta wira taru kwa muhano ngirathi enyuagiro ndibei-ini muthamaki nayo ndiri yaikirio kura ona ndiri kiama aca ti ya Jubilee ngirathi ti ya Jubilee kiama ona kimwe ona ti ya ODM na ikoragwo State House na ndingiririo na kura aca na ngirathi ni muthamaki akagirwo ndibei akanyuira iri veso ya huthu kindu kingihutio gikue no gigakuaga indo cia bata kuri amwe twokire guku thi twi just vessels tutigathana tutigathurwo na bunge ona MCW tigae ona MCC MCD ona MCB ona MCH gutikindu tugatweka amwaitu ona tutikagia ngumu na tutikagia tukamacerebu no ni ithio tugukuwa andu ange tumakinyie hallelujah hey atia atiriri President Obama riria guku na gitio giothe na mwitio wothe makuru America ri no wonire ndaraba wake ona media ni atuonirie ona ni arekirwa geithanie ona ni ori experience yake gukuwa muthamaki mundu cio ni just a vessel tigogwo pilot uria ombokagia etagwa Air Force 1 pilot uria twarithagia Air Force 1 he is just a vessel akuwe muthamaki amukinyi amwaitu we are just vessels na tutigatue kondu atia amwaitu turia kuhonia ngoro cia ria angi amwaitu turia kugaya thayo amwaitu turia kwanirira gwo ndiranirira na tugatue kondu ungi ungitengera kwenda gutuika indo ingi ungikenda gutiga gutuika ngirathi utuike thani ni kuguruka ukaguruka ukanyitwo ni depression tondu mandiko mauga thiini wa nyumba yothe nene kuri indo cia mithemba mingi gwi cia ruthuku gwi cia kauro gwi cia mbao gwi cia thahabu oh my God Daudi arenda kumenya atiriri andu othe meguku Jesse ri no veso na nie ni ndoka na value ya mundu ri yonekaga na problem ira ngeso na nigucokera ringi value ya mundu imenyekaga na problem ira ngeso agisolve toikarire studio muthenya mwengeina rwimbo rwakwa kuma thaa 3 nginya thaa 8 muhuri wa coro aremetwo ni kuhura rwimbo rwetagwo kinyaga mbere mwathani ageria kuhura kaingira rwa nyambere ambiriria kahura rwa hese athietwo gwa kahura rwa muhiko tugithinania pressure kiingira mundu gwetwo muhiko ajura kaya thimu akiuga reke njite mundu witagwo Cece oke atuninire thina uyu mundu ucio kire kunjite moko akiuga pore nyuma cukuru gutwara ciana aikarira giti akinjira ebu nipe hiyo melody Gaina kinyaga mbere mwathani kinyaga mbere ona itakiriti hau kiuga ni sawa recording tondu ogwo niguo akahura vessel of course ati we value yaku iganaine na thina uria ungihonia tugakira hau gathuri karaumirire Tanzania
Karaita Pastor Babu. Karauga gikombe kimwe tu, kimwe. Merimu yaku yothe. Kahona. Ginya kugwa kigeranio. Atia. Kugwa ithurano. Kuiywo kura. Icio ciothe. Nĩ gikombe gĩkĩ. Rĩrĩa mũthuri ũcio na nirie na capacity. Social media kĩaria. Media mainstream ĩkĩaria. Ndĩrenda gũkũra kwa mũthuri mũthĩni. Thĩinĩ wa icagi cia Tanzania. Wathire Hurubaro, Meithikiri, Nduthi, Matinga, nginya helicopter. Raini yaragwo atĩ kwa Babu kwĩ haha Keno Mũrang'a nĩho ngari ya mũico ĩrĩ. Tondu nĩ auga ndĩka ũndũ ingĩcobu. Ona gũtuĩka marĩ o maheni rĩ. Vari ĩrĩa ahetwo nĩ thĩna ũrĩa angĩcobu rĩ. Yahũthĩrĩte hakiri. Hallelujah. Twĩ Januari. Hũthĩra hakiri. Atia. Menya nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩcobu. Nĩguo. Daudi aroria atĩrĩrĩ. Gathĩna gaka mũndũ angĩcobu rĩ. Niki angiheo. Mũrũ wa nyina mũkorire kĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ndũtige maũndũ mau. Kwanja Biblia agĩkũyugaga nĩ njũĩ ũmaramari waku. Umaramari waku we wĩhĩirie ciendete kuona handũ hararũa iria ciendete kabara ũkire wone kawo na Biblia kamwĩra ũkire wĩrorere mbara ũtigire mbũri cia baba nao na nĩ mbũri itarĩ nyingĩ na nĩ njũĩ wĩke maramari na mwĩtĩo kwanja mũrĩ wĩ mwĩtĩi na wĩ mũmaramari. Daudi akiuga atĩrĩrĩ ithe to kĩũria ndori ni no kĩũria ndo ndenda kũmenya mũndũ angĩcobu thĩna rĩ onaga ke Ngai angiona ke haha rĩu ndenda kwarĩria andũ arĩa mena capacity no nĩ mararĩ na guoya nĩ mararũgamirio mawĩra ihiko iragũire ũmenye ũrarĩ na capacity ya kũhika rĩngĩ ũrahikĩte kũroma wĩ mũndũ ũngĩhika ona rĩngĩ akorwo narĩ mũrie no ratigĩirwo hĩndĩ ya covid tiga kũmaka wonania wĩ material ĩngĩũrio wĩ mũndũ mwega nĩ hau haraterethire akoni wale na biashara eragwa na moko mari oho ni uronania we problem ungisolve tiga gukua ngoro achereria koria they know you kill solve atia tu January tutire kondo tuthite by the way tu Friday ya mbere so ya mbere ya thiguku ino niyo ya mbere ya wira ya mbere ya holiday ino niyo ya mbere ya wira atia kuyuria ni atio ngĩka kanitha ni urahingirwo tutige gutidoke makio ni oguo eno egutire wira mwega ta wa kuhujia Ngai ohana driving license kuhujia Ngai driving license ite kono yandikitwo namba cia ngari ro gutwarithia tene KBF 007E atiriu ungikorwo ti nduri ndereba kana muthemba aca akwa wi mwite urakahingire Kariombangi abatana hau rugongo hallelujah ona Gota City ikira Gota City uthio mere na jinauo ona shoni mara uthio kore imwana icio cia Gota City ujinauo ona hujerie na kama ujinauo monjoka uthie kou city yo hallelujah tokitidoto ini omwe Kai tumete makanga tukathindana batukauma tukathie koina tukauma koina we have tuna ma stage maingĩ tucukĩte kiamoko mahuko we urure kuu kambe ta Daudi atia ukiuragia mundu angeheria mundu oh my god uthiaga atia hau ni ugukumona wera thio kaine no koina ungihota koina oe hura gita yongethurwo no ati urugame mpiko uragera raini-inĩ yaku kwanja andũ makĩdiscourage meragwo regera raini-inĩ yaku tiga mũrũgarũ kana harĩa Ngai akũigĩte ta marĩ nake agĩkũiga tiga mũrũgarũ kemera nĩ hau akũiga we matiri no ngiugire no kamemerekia na nĩ gũthinekanio kũingĩ mũno tiguo gũthinekanio tikũrwo ciugo itarĩ na ũigĩrĩrĩki waikio moko mĩhuko ũgakaendeka atĩa ndori ũguo kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ thĩna ũyũ ingĩcobu rĩ ingĩtuĩka kĩ andũ Ngai egũtua kĩndũ ona na maracobu mathĩna ma COVID no magatuĩka kĩndũ your value is based on the problem that you can solve. Daudi alikia gukomwo na mũrũ wa nyina gĩtigana nake maticokanĩria ũngĩenda wega gũkũthĩaga argument ngũra gũkũga kwa ngui ya neighbor gũtikanagiria ũinũke ĩrakũga ĩkwao na yaigua wagambia koma ona mũkomaga ũndũ ũmwe kĩmenyaga nĩ aingĩra akoma
Daudi agikora muthigari uki nongi thigari cige ikora Saũlũ kimũrahe mwanake uma harĩa mwanake mũnini na mwanake ũyũ nĩ aroria ciũria ti angĩtwehereria kĩgio gĩkĩ angĩkwo atĩa Daudi akiuga njĩtĩra mwanake rĩrĩa mwanake okire Saũlũ agĩtĩrwo Daudi rĩrĩa mwanake okire mũthamaki amũrora ũguo yani ona no ũtheke onawe imagine nginya mũrũ wa nyina Eliabu igana na gakore akaigana na kena nguru ugo niguo ndo witikio tuko twana ugo niguo ndo witikio oge kora mundu wa witikio agituguta hauja umurie niki akure ni haria arigaga helicopter ena witikio eni ona meri na ndo mwina thina na landlord ohana brani getha warugite nyama tarihite nyumba landlord aketana getha ni nyama rarugo tandihite aya meri getha yo uyo mwene ukamuria landlord igwite muruke wa nyama gwake na gitunguru na ndarihite nyumba na turihite nyumba ugo niguo ndoite kimo koma hana ni gwitikia eria ukoroge tuguta hake njaga kuria kio kamura niho ndigaga helicopter akora meri turihite nyumba ucoke wari cia ndege no niki ikorogo na issue witikio ukorogo hana gold witikio ni utonga munene muno haleluya kire utakorogo wikite no gu convert gold ituike ciringi niguo ha ndo njugaga kaingi muno matini ukioka Kenya na $1,000 nduri kindu ngigura uri o mutheni ta mundu utari nginya uri ingira bureau ucicenji ituike ciringi ni hinda ya koja gu convert witikio gold dio to faith I mean faith to reality go to active Daudi akirwo ni Saũlũ atirire niho pastor tuthomera we ndungihota guthikurwa na muthuri ucio amu ni wa bara kuma tene ni wa bara kuma emunini no Daudi etikitie thiini wa Exodus chapter 15 verse number 3 yugaga atiriri God is a man of war since the beginning. Oh yes. God is a man of war since the beginning. Oh yes. Okithoma Biblia githungu ni emwago muno yagikoyugaga ati Ngai ni njamba ya ita ucio riu nirio ritwa riake no yagithungu ni Moses yugaga God is man of war since the beginning. Jehovah is his name. Oh yes. Koguo Saũlũ ri araria ndeto cia Goliathu wambiriirie bara munini na ke Daudi arari uhoro wa Ngai utoire wa bara kuma tene na tumwitaga Jehova munene gutire itari rugaga ucuru ti itari ya gukama ti itari ya gucimba wanaigua ita ni nduthurano wanaigua ita ni mutindikano Daudi ni amenyaga Saũlũ ni Goliathu ni oĩ bara kuma munini na ni ule ndirathie nake ni wa bara ona niwe mwene bara kuma kiambiriria kimura riu ri tiga ikoma kiri muthuri ucio akiri agwendete tuiguanire ri ni kanyamu kau karatuika karaheanwo kana no guo aka muranjirira ri no guo kana ari oho kana no kuhingica akiuga kari oho na muiritu ari oho ari oho ya oguo no buri no mukicho no buri uhoro wa papa kwehereria igoti na ndo itu no guo akimura sawa kire kengithie Saũlũ akimwita kiruta nguo ciake kimuhumba kimwikira nginya gituko arenda kugitira mwana ndagathi kurathwo no ageria gukinyukia kamwana kauna nguo cia Saũlũ na ari o mujeshi munene ri akimura ici ndingihota nacio amu ndire ndaciegeria akimwira atiriri ni nguthie riu na ni kuhurana na mundu ucio ucio oĩ bara oguo tondu korwo ni oĩ bara kuma munini ni na ni ndoire ndeithagia tanyita iciugo cia andu Ngai ndoire ndeithagia oguo ni kuga ndoire thiini wa environment hostile ndoire area ino gwati ndoire ndeithagia mburi cia baba githaka na githaka-ini kwi muruthi na githaka-ini kwi nduba oguo ni aruna akwa makoretwo me muruthi na nduba ni ona ndine ndona jeshi teno ndona nyingi guku ni tuturaga na muruthi na nduba na rira nyamu icio cia guthukira kori ka baba ndire ndatwarira baba rugano haleluya kori kareirwo haleluya muruthi nyitaga kanua njagaga nyura ngambuchu na moko ndaruta kori ka baba na Ngai no kanako na gotire kare gakua muruthi ucio ngaurekia thi ona nduba ngarekia thi na nyamu icio ni nyamu iria njuru muno thiini wa thi agicoka kira muthamaki aterere
Ngai uria wanahonokia hare gethukia muruthi na hare ngambushu cia nduma nowe ukuhonokia mufiristi na kwira mundu aterere Ngai uria wagiririo kuwa we kiongero uria wanagirio kuwa na accident uria wanagirio urathwo ni mikora uria wanagirio kuwa ni mukingo uria wanagirio kuwa ni depression ona hahare Ndaigo kinya muru neko nerigite kuonekana akirira handu muno muno na tukibangite guthi kumuona ni ararira ena maithori maiki muno ihinda riri Bishop Muthere thank you muno hamwe na ithuĩ rauga nĩatuthikĩrĩirie muno na mwanake ũgwĩtwo Samuel Kinyanjui kũrĩa engineer kina Ngofu na MC Mũirũrũ wa Kũmũthai hena mũritu gwĩtwo Joshua Njũrĩ kũrĩa Saudia thank you muno gũkorwo hamwe na ithuĩ mama Cikore Mũrang'a Mwangi wa andũ nake nĩatwĩroreire na mũndũ gwĩtwo Reverend Waihenya mũrata witũ nawe muno mũthuri twĩrĩgaga gũthika baba wao na kĩhunjio kĩega mũno kũu na nĩ ndungata ya bata mũno na rĩu ningĩ ngona mũndũ gwĩtwo Nyox arauga nĩ arathimwo mũno nĩ ũhoro ũcio he mũndũ ũngĩ wauga atĩ message ĩyo nĩ yacenjia tũmacenjie attitude yake arĩ ũngĩ wauga mwaka ũyũ nĩ ekũhũthĩra hakiri na muthuri ũngĩ wendagia ngari wĩtagwo Tony wa V8 arauga ũhoro ũcio nĩ wamũtindĩka mũno wonderful preaching ahũthĩre hakiri na harĩ ũngĩ wanjĩra atĩ we nĩ mũrĩu already nĩ ũhoro ũcio atĩ amũrĩte drunk gũthikĩte ona nĩ ngũmakĩte ngwĩciria handũ agĩtonya Reverend Njathi akauga onake ũhoro ũcio nĩ wamwambararia mũno na tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno rĩ na Sofingo Apifiana arĩ o mĩtambo-inĩ na wa Kenya Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Karũrwe kũrĩa Mwengenye na Reverend Njathi nĩ mũtungatĩri witũ kũrĩa Berlin Germany na admin wa kanitha wa priesthood ĩtagwo Sir Elliot ekugĩte agakũgeithio ekũbunjania TV yake tũbunjũkĩre kũu thĩinĩ TV na hanini atereciria tũĩ kũu thĩinĩ tũkũbunjanĩrio thĩinĩ ndingĩenda rĩu rĩ githĩ ti wega korwo twagĩcoka tũtinde nĩ wega gũcokereria nĩ tondũ andũ arĩa me mĩtambo-inĩ meteirie ũhoro ũyũ na tũngĩmatambũra no tũrĩkire program ĩno na tũrũmeha nĩ tondũ waku rĩ karibu sana nake Pastor Mũrĩithi agĩũke haha na Biblia anyitĩrĩre mwaro ũyũ ũngĩ karibu rĩu hau nĩ haku rĩu hau nĩ hau ona MCA mũgwanja kũrĩa Karai Ward ũgũ Kiambu nĩ akũgeithia mũno DJ Josh nĩ akũgeithia mũno wonderful Apostle Job nĩ akũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Bishori araja nĩ akenetio mũno nĩwe mũrata wakwa mũno Paul Mũhea timu-inĩ ndagĩkenetio mũno nĩwe Maina wa OTC kũrĩa Maina ma Njege nĩ akenetio mũno nĩwe andũ nĩ aingĩ mũno nginya Bishop Michael wa Nderi wa kũrĩa Kiambu andũ me mĩtambo-inĩ aingĩ nginya Bishop Jane King'ori nĩ kũmuonete mĩtambo-inĩ Bishop Jane King'ori thank you othe na tũmenda message rũra delivery karibu sana ona he mwanake wĩtagwo Cross kũrĩa Nyandarũa arĩra nĩ rita rĩake rĩa mbere kwĩrorera Kameme TV and he's very excited na anathame hau mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo kũhana ũkeca nene mũno by the way nina ndarũgĩirie mwaka gũkũ ndĩrakĩrĩ rũtha by the way for your information ũmũthĩ nĩguo ndacoka wĩra ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere kũhunjia ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere gũthiĩ public ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere kwandĩka kĩndũ kana gũthoma kĩndũ ndathire rũtha mweri 5 December ndacoka ũmũthĩ Kameme kĩgoco gĩkĩ nĩ kĩrathime wĩ mũrathime timu ĩno nĩ ndathime you are wonderful team he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Father Mbogo nĩ Bishop wa Catholic nake arauga atĩ emĩtambo na kuga keep the message going Bishop na ndiye kana nĩ athamire no ndamũtigĩte Bishop wa Nakuru wa Catholic nĩ mũrata wakwa mũno Father ũcio by the way rimwe ni uri mwita munyihie hwai ndire father haha wiro no wa baba na ni witu ithuothe are twititwo riu ri ithi tongicoke tutindetindike ndirakena ni andu hamarauga ni nguhuthira hakiri ona Beti Maceria aiga ni ekuhuthira hakiri Mwangisha Kayo mwini ni ekuhuthira hakiri andu ni aingĩ Bishop na he muiretu ungi very beautiful radio to wa Ngeci uko guku rucini wa gwitũ Nyandarũa Ngeci wa Kariuki ni kumuonete rucini akibarija guku tumwendete muno tabarĩra turehaga njega muno riu ucio no wa gwitũ Nyandarũa riu ni kumenya andu a Nyandarũa karora andu tacio na maji na guthakara yes riu gutuhana na maji ungikorwo guku Nyandarũa tu that's product ya Nyandarũa niguo tuhana ithuothe tiga no ciaca twi nyingi itari njira ri kuu kungiti no thina witu no ucio no mwana uyu ungi we are very very beautiful and handsome. I'm telling you. Now
Haya. Na muno kaimbaga. Nikuo kuri andu acio. Yes. Na ngoda kuga atiriri. Pastor Mureithi na mwikaire hau na Martin na muthikiriria wakwa. Victim. Ateo. Victim is never a hero. Victim is never a hero. Victim. Na nwega aria mandikaga parting shots. Mandike kaundu kau. Victim ndari hindi agatuika hero. Ai, Martin riu nginyitwo haha nja wanjie kuhurwo ni andu ndungituika celebrate ni kuhurwo tondu wahituka mukaga uria arahorirwo. Ucio no waunirwo kuguru. No, cio no arutirwo magego maria tuonaga news-ini. Victim ti hero. Oh my God. No savior. Rescuer. Newe hero. Riu nginyitwo ni arumene haria magukonyore maune baru, maune magego, maune maguru. Na nikere hau kana boya akuhonokie. Ucio ni wongeraga Guinness Book of Record. Uria wahonokirie mundu wahuragwo. No uria wahuragwo ndari kiheo. Never be a victim. Use your brain. Hey! Tumia akili. Never be a victim. Be a savior. Be a solution. Atukore mutumia hore to no muthuri akahoro ginya ndeka uma. We umuhonokie. Ona riski hiyo cia murume no muhonokie. Wewe hiro. Wewe cerebu. No uri ukuhura gondo kona ginya ngathiti ati ahurito bica ati mamora waumire enda ni kuriho. Tikana ni agwititwo guku atariri. Tinigetha orio ni mumemerekia no ngira ati aria mangikorwo na thina wa kuhurwo makauma ndi. Na mundu wahurwo iguaga atia. Tariria. Yes. You are not a hero. No we to uri atiriri. Wahuthirire method ni kukuhonokia mundu. Wahuthirire njira ni kukuhonokia situation. Wa address the situation ye watia. Na riko na tongoria itu ni mathikagiriria message ici. Ni mathikiriria mahe horo. Gutuika president, prime minister na MP na MP na whatever. You are never a hero. Atia. If you never solve a problem. There we get in the Ngai ni aguconorithia andu amwe nginya thirikari-ini uria araconorithirie muthuri gwitwo Trump araitirira miaka yake thi uria aitirire Zedekia wa Kenana thiini wa mandiko Ngai anyitire miaka ya Zedekia wa Kenana akimeitirira thi Prime nondu wa uturikana kwihura githuri kuria andu mekugera njira ya Trump na thoni na giconoko thutha wa mwitio gutuika hiro ti ngari iria we nacio ti atumia aria we nao ti ciana iria we nacio ti migunda iria we nayo ni thina uria ungisolve ndakwira ngirathi ino ndiranyuira ndiri digiri ino na ndithomeirio memerekie na studio rironekana TV ni hare ino TV rironekana bururi wothe rironekana ni andu mamilioni na ndiri aingira kirathi no ni itikirire gutuika veso iguire ka energy drink oga kujokia hinya kiaria taroro horeri wayo una dina ro ira solve a problem na kuri andu matakare katuiki undu ndu akomenya kaundu kani aya turuna na mundu muhiku na igireria kwirwe bona ndarui eva na sira maikio agateba athira agathi ofu wathira Toro kuikirire muhahetu muhahetu oh my God ona nduru wana ndakirogo hende imwe ngwire Ngai ni angeririe njira nene muno andute Ngai ni andutite na njira nene tugithie fellowship githurai kwa mutumia ore wa ngwataniro yitu ni na ni hendo ndareo pastor uguo pastor takire murute muno oyuthi wari muingi ndaranaga keyboard kana kanini ni ndahuraga na ndimuhuri keyboard muno aya no ni naguo koko mwana ntinya mututatu one kugabia tete wakamenya kau ni hoto ambaje riu kora ino na ndirahura tente na hende nginya ndireka uguo na mubuto njoheire hayo we muhuri wa na ndiare mukoro uguo ni ta miaka 25 methiru ndiare kihara uguo nyenjetwo pushback mundu uria uikaine guku mbere ya anake aya magi uke witagwo Mwangi one guku Mwangi wa keyboard athire ruraya one guku eko fellowship-ini aradoro guo uria ndireka akarigwo mundu uyu ni kurwarae ni kirumie kana thina wa kimuci kai
ndũgeke ũguo tondũ those who don't know they offend those who know. Very true. Nĩ mahĩngaga mũno arĩa moĩ. Kai. Gatagatĩ-inĩ kau gũkĩanjia kũhunjio kĩhunjio gĩtanathira ngĩthiĩ bata. Ndĩ kũu bata-inĩ ũcio rĩ mũhunjia ũrahunjagia akiuga nĩ tũkĩrei tũine rwĩmbo rwagwo Chaku Tumaini Sina nĩgetha tũhoe. Mwangi akĩrwo nĩ mũtumia wa mũĩ thiĩ keyboard-inĩ. Ndĩkĩoro ndeciria nĩ CD yake. Ndeciria nĩ CD. Rĩrĩa ndaumire kĩoro ngĩũka ngĩona nĩ ciara cia mũndũ ciratamba ta kĩgunyũ ki-inĩ ũguo ciara irathiĩ ta tũgunyũ ũguo tarĩ igago. Nĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa mbere nĩ gũikũrũkia mũbuto harĩa wagĩrĩire. Gũcokia. Kũruta haha gwiji. Doni. Ndoheire handi bau. Ngĩikũrũkia harĩa wagĩrĩire na ngĩcoka thutha wa andũ na ngĩkĩra jacket. Ndiendire tuonane nao. No, rĩrĩa andũ mahurunjũkire tondũ ndiendaga andũ manyone. Ngĩrũgama gate-inĩ andũ makiuma ngĩta mwanake ũcio. Ngĩmũria no ũnyonie ũguo ũgwĩkaga. Nĩ ndetĩkĩra kũhotwo. Kai. Ona mũndũ mũgore watũire Samaria wetagwo Simeoni. Rĩrĩa onire maũndũ marĩa marekwo nĩ atũmwo. Akiona ndehotogo wake amũkorire mũndũ ũgwĩtwo Filipo. Akĩmũria no ũnyenderie Ngai ĩyo. Ĩyo arahutia andũ na moko magathio mathiomi. No ũnyende gũtirĩ kĩndũ kĩega to gwĩtĩkĩra ndũĩ. Because that's the beginning of knowing. I repeat. Victim to hero. No mũndũ ũrĩa ũkoragwo na solution ya thĩna. Nĩwe hero. Rekei January na February. Tũnyite Ngai ũrĩa twanakorwo nake mbere. Atũteithie gũtuĩka heroes. Cia gũ solve problems. Gũtirĩ wĩra Kenya. Mũrimũ nĩ wabuta andũ. Biacara nĩ ciahingwo. Ona rĩu tũrĩ o kafyu-inĩ. Ona rĩu ndĩ haha nĩ ũndũ wa kwenda essential. Muhunjia nĩ essential. Na arĩa twĩ nao timu yakwa. Otherwise tũrĩ under curfew. We are not off the hook. Etiguo. Curfew ĩratuĩka ndĩreka atĩa? Ĩraflatten. Koguo tũrĩ ũgwati-inĩ. No na kũhana ũguo rĩ. He area Ngai aregire nayo. Hallelujah. Curfew nĩ ĩkĩragwo kũrĩa kũngĩ guothe no he kaeria karegire curfew. Haha. Hetagwo nda. Ndandĩrĩ curfew. No ĩrĩtia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Cionje nĩ iciaragwo itarĩ magũrũ. Warĩa mavua moko, amatũ, angingo amaitho, amũtwe. No gũtirĩ karĩ goka gatarĩ nda. Ũguo nĩ kuga haha rĩ no nginya ũhũthĩre hakiri. Ciana nĩ igũthoma. Ciana nĩ ikũrĩa. Maica maku nĩ magũthiĩ na mbere. Mwaka wa 2021. Ngai nĩ mwega tondũ rita rĩrĩ tũtinarathĩrwo mũno. Mĩaka ĩngĩ tũkĩrũga nĩ gũkoragwo na lot of prophecies. Anabii a Facebook. Nĩ matũrathagira message ta 800. Nĩ matwĩraga mwaka ũyũ waku. Ũgacoka rĩkia December ũtaratuĩka waku. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ ũũ no ũtue waku mathaa merĩ. Hallelujah. No ũtue waku ithaa rĩmwe. Tondũ thaa ici rĩ githĩ thaa nĩ itirĩ toro. Thaa nĩ itikomire. Mariko matikomire. Githĩ matitigire wĩra. Na githĩ tũmatuĩke Yusufu kĩroko tu. Ona kono ndagĩka 10 mathaa merĩ mũruge matumbĩ mũthi wĩra. Ndũgĩtuĩke Yusufu mwaka ũtuĩke waku na kono ithaa rĩmwe. Ona waga gũtuĩka wothe. Ũkĩachieve kĩndũ. Kai wa igũrũ. Takĩro kinya ũtuĩke waku wothe. Wiki ĩmwe tu ya mwaka ngĩgĩkũigana. Daudi aroria atĩrĩrĩ. No ngĩcofu thĩna ũyũ. Ingĩcofu thĩna ũyũ rĩ. Ngirie mũndũ ũyũ rĩ. Kũngĩikara atĩa. Tondũ kĩrĩa gĩothe kĩranĩirwo mũhiki ũyũ mwĩranĩre wa bure. Kũhererio magoti gũkũ. Kũheo ũthamaki nuthu gũkũ. Itiraheanwo hatarĩ wĩra. Ũguo nĩ kuga irathimo iria twetagĩrĩra ciothe ciohetwo na ngathĩti ĩtagwo responsibility. Opportunity yothe ĩcuingaga mĩhĩnji-inĩ ciĩtagwo responsibility. Na handũ hothe he responsibility nĩ harĩ opposition, nĩ harĩ criticism, nĩ harĩ haters. Rĩu nĩ nginya wĩtĩkĩre kũriski ta Daudi. Arauga atĩ ngwĩka haha nĩ ndĩrathiĩ. Akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũrũ wa nyina tiga mwĩtĩo no maramari. Akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Saũlũ ndũngĩhota. Ĩno mbara mũndũ wambĩtie mũnini wewe nĩ kĩũrũ warũa nakĩo. Nake rĩ akĩrwo atĩrĩ ta wĩrorereria nyũkwa na thigari iria ingĩ Nebu marauga. Othe nĩ gwĩthugumĩra makĩũraga makĩringĩkaga. Wewe ũrĩu nake akauga atĩrĩrĩ niĩ ndiramakio mau mothe. No ndũire ndeithagia. Mbũri cia baba. Kengũbundithia kaũndũ mũthikĩrĩria. Ũngĩthiĩ tigana ithuĩ tũtamenyaga. Ũngĩthiĩ kũria wĩra wĩtagio CV. CV nĩ kuga atĩa? Curriculum vitae. Uheane report yaku ĩnyo ĩcokanĩrĩirio ya gĩthomo gĩaku no juice.
ujuzi uria wena Winaguo. ugakiambiriria ndathomeire kuna ngethie kuna ngeka kuna ngiandikwo kuna ngiuma kuna raude kuna na aira ni ng'ania na ng'ania ukandikwo wira ni uria waheana rugano andu maundu mau mothe ni moe makiuria mawira kwandika experience ciao no he handu matukanirie Ngai na wendo tondu wendo-ini no kuo toragio ongera mwari wa ithe itu ni ngwendete ndakwiraga CV aria wanenda na mwatiganire ki no aria mwina kiriu muratigana niki iyo kuu gutiuragio ni I love you too no do desperation andu magitua Ngai o uguo ati wakinya kwa Ngai ni uguo Ngai ndimuhonokia wa ngoro yakwa ugakinyia hau ako ni ukwenda utorania wa Ngai ngira list ni ya Daudi nio wa mbere kwandika CV ya Ngai ti yake ya Ngai orio ni Saũlũ kuhotana ati arutire CV ya Ngai 1 ndoire ndeithagia 2 dana korwo ni muruthi ukanyita kori ngoraga Ngai akahonokia ho dana korwo ni duva ikanyita mburi ngamiuna ngabucu ngaruta mburi ya baba ngainukia kuu githeka-inĩ ndanaumirwo ni nyamu njuru no ndire ndainukirie baba rugano agathi verse 37 ikauga atiriri Ngai ucio niwe utuire njikeirie maya list ino ni CV yora Ngai wakwa ngika koguo na riu ikimuhe wira ungi ni aronania guku mbere uria neka koguo na haha no ndimwihokere Goliathu no korwo uria undu muhuthu ndathima CV yake CV yake onania no na Goliathu ti wira atiriri tukoragwo bara iria andu makuagira Ngai ni atuhonoketie tugikira tiki tutukitie hau Twikire tiki. tiguo kana tiguo matini Twikire tiki. tukoretwo guku bara kuria mikingo yonekaga agatuhonokia Twikire tiki. tukoretwo guku arume mahuragwo tuhiu kwanja mugetha indo kwanja waririkana kuma Karioko hara waringaga uguo nigetha ukoe ngari ya raithi Ndeithia kiremba githi. Tutie gucoka mau. tutie gucoka no ni tucoke nigetha tuge atiriri Ngai ucio Oh yes. Ngai. ucio akurutire hau ri Yes, twikire tiki. Hallelujah. ye ndana twarithia nginya matatu Ngai ucio andutire kuu ri Twikire tiki. Ai. tokoke Eni. twanararira Nairobi kandi ya harambiri Yes. ugakunja haha he date Atia. ni ukarora na kandi goko kwi mikuru rokiraga ndu nyandikira twina kaharambi no date no ni kandi wetha nyumba date yo ni ya tene ni kandi ina ta miaka iri mundu ucio kirora date Ngai. twathirukaga uguo na eri Jamira Ma. Ngai. ni ngathi haria afya center haria andu matatu tuya-ini metagwo rathiomo ngahotherwo nginya ringi mana ngoka na kandi yakwa ngamwira muthi Ndimana. ni turaria nginya nguku iria yikaga kuraba Eyo. nguku iria yikaga ugu Ndahũthĩra. Ngai ucio ri ni aturutire hau Twikire tiki. tiki Hallelujah. niguo Eni. ni kuri malaria moraganaga Eni ma. twi haha tukihura ngita Good. kira tiki Yes. atumia na makua makiheo ciana Oi. twi nao haha Ema. na matakuite Yes. tiguo Yes. kira tiki Twikire tiki. ni atirai Yes. etikai turarora na maundu Yes. na ithuĩ tũrĩ o haha Yes. tũrĩ o haha Yes. tũrĩ o haha Yes. Ngai ũcio rĩ ona haha hatigaru rĩ ona haha hatigaru rĩ no egwĩka tũcoke he Daudi Yes. ndanoraga nduba nduba ndĩrĩ hakiri kwanja no tũngana nawe ndunye ciana Ngai. Biblia itigirite kwanja Bible nĩ itigirite nduba Bible yo nyene nĩ itigirite nduba nĩ mwĩra nduba yakire ihĩbote tu ciathekerera kĩhara kĩa mũthuri na ndanoraga mũrũthi na tina itimu nĩ moko ngang'ang'athũra ngaruta mbũri rĩu rĩ ndanambĩrwo mĩtego Yes. Martin twanetherwo scandal na social media Oh my God. twanageria kwanĩkwo twanageria kũninwo Yes. Ngai agatũma rĩtwa rĩtũre Ngai ũcio rĩ Yes. ona covid rĩ Yes. tũkũhotana Amen. ai tona bũrũri haha wĩtagwo Ganda Aria. matũra maitanaga thakame Kai. matũra mateng'eranagia Kai. nĩ twĩoneire mothamaki makĩharagana nĩ tuonete bũrũri ũyũ tuĩkaga nĩguo mwĩtĩi mũno nĩ ũndũ wa democracy maroraganire iyo rĩngĩ maroraga Ngai icio ona ndĩrona gatarĩ ribarori Kai. na nĩ Capitol Hill Ndakwĩra. Washington ndĩrona atarĩ ribarori Ngai akĩenda kuonania mothamaki no maikũrũke no niĩ ndigwo ndĩ Ngai Hallelujah. tuonete anene makĩimbitwo makavana makiuma itĩ-inĩ
na magatuĩka andũ a kawaida nĩgetha ciugo ihinge iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu atĩ nĩ ndonire ũndũ mũũru naguo hanaine na waganu wa mũthamaki agĩthiĩ magũrũ nake mũndũ wa kawaida akahaica mbarathi ihinda nĩ ikinyu andũ a kawaida haica mbarathi Ati andũ a kawaida mahaice mbarathi mũthamaki agĩthiĩ magũrũ Jesus nĩ ũndũ wa kũrũgama na CV anahonokia haha ndia kwĩhũra gĩthũri ati ni uria ndi muhoreri niĩ nĩ kũhoya mũno niĩ ta Wednesday na ndiaga thimũ ndindakĩrĩma igũrũ njikũrũkaga Thursday ke ngwĩre Ayubu ugira andũ arĩa thingu na aganu makuaga ũndũ ũmwe atia tũtũragio nĩ Ngai ti ũthingu waku ti kũhoya gwaku the eye of our Lord niwe gũcekaga niwe kũrĩithagia ritho rĩake nĩrĩo rĩkũrĩithagia bata no kuga ti kwĩhokeka gwakwa ti hinya herũ ngũtũinaga nĩhokeka nĩgwĩtĩkĩrĩka nĩnjigua mũkĩina ũguo rĩmwe mũinaga atĩa Tikwagĩrĩra nĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai nĩtũgũtugaga ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai rĩu tamba ũtige marĩa ũĩ nĩ mbia ciakwa nĩ gĩthomo gĩakwa tondũ mũndũ amwe wĩra mũndũ atĩ ciana ciaku iria gĩtukire gĩthomo kauga nani nĩ kũmahoreria TV na kũhũra niĩ ndirĩ itherũ niĩ ndirĩ itherũ muthuri waku nĩ mwega na nĩ kũmũima magego ũguo niĩ tũtingĩtheka nake acererwo ũguo nĩ ekũinamia mwati nĩ na mũtumia mwega mũno katarĩ kũringa niĩ itakĩenda wana nyũmba niĩ wana nyũmba no mũkuhĩ wagĩrĩte ũthiũ nĩ kwĩnjipondoa naguo ũthiũ ũyũ ũrona ũrĩa mbia cigana ũcio ũrĩa mbia cigana ũyũ mweri ũtarĩra 17 ũthiũ tu tigacira atĩ no ũguo Ngai ukiroma wagirite mwiri kinya nduri na nja nduri ki ne tizi na ni timu ndimethia nyana ikitera kerero guo mwari wakwa jimu na ni uthethuraga tutigi uguruki tutigi tondu rira Ngai ari ehera ni uri onoraga thuri kamwe kahanire rira kauga tene gekwaramia makombe kagethe gekira ijo gatonga kare ho gakiuga gwakithia kinya gitinji Jaramia makombe gethe irio ciakwa njoke njire ngoro hurũko yake mwĩra kĩrimũ gĩkĩ thiĩ rĩu ũgethe indo ciaku ige makombe na ni ngoro yakwa nĩ ngũgĩra wewe gwaku mũgũnda ũkĩgetha na ni ngũkorwo gwakwa ũguo mũndũ oe magetha marĩa mema ye njoe ngoro na wembe ũkũgetha atĩa ngoro ĩthiũ werwo nĩ mũndũ wĩ mũthaka ndugaga nĩ Ngai wĩ mũnoru wega nĩ Ngai ũcirimĩte wega nĩ Ngai ukauga I'm just a vessel ciana ciaku nĩ irahĩtũkire wega nĩ Ngai mũthuri waku nĩ akwendete nĩ Ngai ĩtĩkĩra kũgocithia ĩtĩkĩra gũthondekera Ngai CV wa mũthondekera CV you'll conquer you'll conquer you'll conquer you will conquer he handũ hakinyaga Ngai agaikaraga nawe tarĩ tarago control na remote te haraihu nawe ago control age hĩndĩ Daudi akinyire handũ angĩenda kũragwo neanĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wa kũngĩ nĩrĩonire haha ona mũrũi wa mbara haha nĩ ngũkua maandĩko mauga getuire kĩrimũ kĩnja gũita mata kĩhakaga thingo etuite kĩrimũ kĩgũrũki kĩmũndũ gĩtarĩ kĩũgĩ araitĩrĩria imira na mata ũũ akahaka thingo mũthamaki akiuga no mũndehere kĩũgũ haha akiuga tũrewe nje agĩkinyio nja rĩrĩa onire ũguo akĩona thigari nĩ ciacoka akĩhũra gĩthaka hũthĩra hakiri ti hothe harabatara gũciririkia kiuta ti hothe harabatara gĩthũri aca tiga mwĩtĩo ona nĩ kuoma gũa where the means ona nĩ kuoma gũa where the means cia gũcomoka ndũkĩreke hũthĩre hakiri haha namba ndĩhe mbirũ haya no ndĩrakũririkania atĩ ciringi igana rĩmwe nĩ rĩgũkũhe ngiri 30 nĩgetha Dr. Akude tũmaĩ ndĩrakũririkania ciringi igana rĩmwe no rũgwĩkĩrĩre ngiri 30 thĩinĩ wa mũhuko waku na ũgwĩka
wekati ndagika ici tigarite ugutuma ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 891122 891122 no tume maita maingĩ ũrĩa wothe ũkũhota waya gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ ngũhũrĩre thimũ confirm ngũrie 30,000 nĩ wamũkĩra nĩ wahũthĩra hakiri nĩ wahũthĩra ihinda wega hey 891122 account ni mwandike Kameme. Karibu sana doctor. Ithane rĩaku rĩrĩ. Tuthie na mbere. Tuthie na mbere. He ndu maranjira ti itherũ rĩu nĩ ngũhũthĩra hakiri ũronani. Tomana mathabu. Daudi akiumagara. Let me tell you something. Twire. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke nginya mũũgĩ mũkĩgu. Enda wakora handũ irimũ iraina handũ wĩrorera waingĩra mũine. Ukarora ona athamaki rĩrĩa makora na andũ maramainĩra. Ona erwo atĩ mũthamaki witũ ũrĩa mainagĩrwo ũguo ainaga ona leta the second thate. Ũguo taririri hutia swici thitima ndangĩina rũthire na no hanini akehera. Ĩyo ti ũguo kĩu gĩtũmĩte okay. Atia. Twana no nĩ atia. Atia? Inyuĩ inai. No ni hekĩra kĩndehire. Hekĩra kĩndehire mũcoke muone cibu na hau. Agwa kunetwo ithano. Amune oya ithatũ igĩrĩ mũgayane. Ĩyo nĩ revo yaku. Kai. Mwathani. Kangũire. Twire. Ĩno thĩ ikaragwo nĩ arĩa arĩ ogĩ. Maica no tũro ũhana rwĩmbo na no mũndũ mũngĩ ũngĩina ũngĩ dance melody ĩyo. Ĩhana thimo na no mũndũ mũngĩ ũngĩthimũra. Ngeithia geithanagio ũũ. Your Excellency. Your Excellency the President. Mugathe. President. Aheshimiwa Governor, Excellencies. Your Excellency, MPs. Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge za county. Waheshimiwa wageni watukufu kutoka nchi jirani, mabibi na mabwana. Inyume mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana ona kioro mutakiri. Wewe mabibi na mabwana. Utakutakiri kioro kia mabibi na mabwana. Siko ihike na thigari. Mutikanyura bangi ko ukana muige nduthoki. Thigari ko iroki cioro ini icio oguo. Wakona nduthoki. Wamenya kũrĩa ũreteithia. No, Your Excellency. Waheshimiwa Honorable Member of Parliament, both houses of Senate and National Parliament. Your Excellency. Ambassador. Your Excellency the First Lady. Waheshimiwa wambunge. Bunge za county, mabibi na mabwana. Iyo mumenya mutire kioro na moika ikara kũu na mũkĩinũka nĩ mũkũhũrwo. Kai inyo mũkugagĩrĩria. Kĩu nĩkĩo kĩrathi kĩanyu. Naya metirwo marĩtwo makiuma mwehehere kũrũgarũgama hau nĩ ũkũhũrwo. Wĩra waku nĩ ũthirire o rĩrĩa kwerirwo karibu. Nayo. Ndio huyo. Ũhoro waku nĩ ũcio. Hĩndĩ athiũrũrũkio. Ũgũre maĩ ũnyue ũinũke. Waikaikara nĩ ũkũhũrwo. Nati hanini. Nati hanini. Nĩ bara nene. Kĩo kĩrĩa ingĩenda mũndũ ekire nĩ gũthama kĩrathi kĩa mabibi na mabwana. Oh my God. Ona wagũtuĩka mheshimiwa ũikare kĩrathi kĩa business class. Harĩa andũ a biacara maikaraga. Maumanagia oro na nene tondũ mbeca nacio Bibilia yugaga ndibei irugagwo nĩgetha andũ manyue makene na rĩo iruga rĩthondekagĩrwo ngoro ecanjamũke no mbeca nĩ icokagia ciũria ciothe. Wĩna gathendi ndũhũragwo. Ndũngĩgũtha mwaku wa Equity. Ndũngĩgũtha Manu Jadalia. Ndũngĩgũtha Macharia. Ndũngĩgũtha Macharia. Ndũngĩgũtha Kĩrũbi. Ngai. No we mũceke we. Boya reke kuire. Beni Gĩthae. Ndago kĩgweta. Martin Wanjari. Kai. Ono yuga ndegũkua. Ti nĩ egũtũra muoyo. Nĩ egũtũra wanyoike. Rĩu nĩ kwĩrora haha na kwĩra Ngai nyonia way out. How do I solve this problem? Kiuto gĩkĩ ngũkiuma atĩa? Ndaciarirwo thĩna-inĩ, ndereirwo thĩna-inĩ, gwitũ nĩ thĩna. Wonaga thimũ yakwa nyugĩce gĩũka hauka. Ĩra Ngai njitĩrĩria maguta ma Daudi.
Jitiriria maguta ma Daudi. Jitiriria maguta ma mundu munini. Woka go solve problem nginya yari akuru wao. Arasofira nginya irigithathi na itiema. Na we niwe kihinganda. Arasofu mathina nginya maithe. Tondu irumirire rumono ni Goliatho irathirite ni nginya utoro wa ithe Jesse. No he kamundu kanini tu. No kena idea. Na mwenye kwanja kwiro ndumwe ujuzi wake uri enaguo no wa mburi. Arenda go convert uhoro wa mburi riu na mundu. Ti uraga mburi ikenyo ni uri ngika mundu. Nema. Ni akaona ujuzi wewe. Ine dana tihio ni mikunya. Dana hii tihio ni mitare. Ndegithaka. Ire madina nyingi. No rire ti ndare kuririra irema. Ha ni kuga tachirwa GP. Irema. Cia muturire. Gwikata. Igiria thie na mbere. Ngai. Itikutuma ni njeke atia. Twage gutungatira Ngai. Njeke guthie irema cia miruthi. Irema cia ndufa. Irema cia ngereithia. Guthecwo ni migwira itagwo Jerusalem na mithuthi. Gutihio ni mitamaio na mitarakwa. Kuria meri ya githaka. Gutitio ni Gabra na thigio. Kou gutikugiria ndiru na mundu uyu. Na hindi yo ni ndiramenya at the State House ne ngaingira. Mathina mangi manene. Makoma magagutuma uhuthie bara. Can I tell you something? Ndimureka undu. Ungirwo ni mundu riu uringe kamera eno ri wi hau uriri. Une okahiga uringe kamera eno ritho. Mana uthinike muno guthima. Neguo. No ungirwo uringe TV iria. Ukugutha. Ukugutha horeire. At is. Tondu ni handi kindu kiu uragutha ni kiarie. Riu Goliatho ri. Daudi arorora kimundu kiu gikinene ri. Onaga wira muhuthu wa guikehiga. Ondarathima muno. Riu kone ni ritwa gutheka na boya. Kana pastor Murithi. Ni guthina guthima. No riu gikuria kiigana. Ona ni at is. Mathina mangiro na me manene niguo me mahuthu kugwa. Kai. Kuye mu ni raithi muno. Atia. Kuye mu ni raithi muno. Na ndurani ndio juice munene. You don't need to be great to do great to be great. You don't need to do great things to be great. Ndurabatara kama undu manene getho tuke munene. No kaundu kanini tu. Ngai tu angekuonia. Haria magathekanirio mari. Na ujuzi rena guo wa kigutha. Ndari anyita mucinga, ndari anyita migwe ndo itimu. Okiri ona kigutha. Akiuga atiriri. Ngoretwo ngeigwo kiruma Ngai. Haya. Na riu woka na itimu na ngo. Ni icio ndihuthiraga. Ni ndoka na ritwa ria Ngai. Uria wananyitira nduba ngoraga. Uria wananyitira muruthi ngoraga. Na ndigocira we ona ndorate cia muruthi ni uri. Ndire siria ni uri. Koja we COVID we. Ne jiguete wendaga mundu ina underlying condition. Kogo na nduri urume. Ona nduri urume we. We na ndo hana HIV. Ena urodeirwo negetha urude. We. Wana tukumenyete we. Yes. Na kiora wana honia cio njaigathie. Yes. Urana tuma fufu arie. Urana tuma itumu mucione. Urana tuma mweya honoke. Acio no egutuma tugukinyanga. Africa no tukugoca. Yes. Na Africa no tukuhunjia. Yes. Daudi agikihiga kigutha-ini. Akihariria proper. Akimwariria ciugo iria ciitagwo pregnant words. Na hane ho ndenda kurikiria. Ndiye mathaa makwa matigarite ndagika 100. Atia. Kana ni ndagika 13 kana ni 6. Ni 10 na kindu we. One uikara ukinyonagia. Ni. One. Riu ri. Ndenda kurikiria na kuga atiriri. Yes. Mangethera no guo na Goliatho ri. Aririe kindu gitagwo pregnant words. Ciugo ciohete ihu. Ciugo ciiri ndiguciara. Kiriganirwo ni irema. Na akiraga ko join kwaya ya aria nyina marire. Akiraga ko join aria nyina marire makeina inaga. Kuri andu utarabatara ko join. Andu agutingiotekeka ni kuru muno tugwika atia haha twatobora no Ngai iyo timu tigana yo. We korwo kiuria tiriri. Mundu ariki haha arona ki. Ni ndira joinira marauga mwaka uyu ni wa restoration. Hallelujah. Aria marauga ni tukurihwo kira giothe kiorire. Aria marauga Ngai ni akaripe agathono ka Daudi. Aria marauga ati mwaka ucio ndocio ni makohoro mahoro. Ati na muthenya ucio nguka tacake ni ngarindurio. Ni hindi ino ni ndi kwaya-ini iyo. Ni ndi timu-ini iyo. Ati na kire giothe kiareirwo ni ngigi na ciehurutari ni agoka kuriha. Hau ni hoti. Hau ni hoti. Na ndiretikia na riri. Tukionete akiguithia thamaki. Tukionete tu. Aria monekaga tari o magetiga gutuikao.
tukionete tu agitugitira uruini tukionete kigiria bururi witu thakame tukionete kigiria Kenya kugia bara ona twahingicana no siasa cia kanua turwaga ya mataithwi mahwari uhoro cio gathira tiguo no riri haha no tukuhotana akiuga makira ngoria tho atiriri ndoka kuri ona ritwa ria Ngai aiza akimura o riu mutu ucio waku nihu ni ciugo ina ihu arenda iciare ni ciugo cia kiaro haihu riu tathie tanyita ciugo iria waragia wanjie kuhuthira hakiri gucie kiria wendaga wanjie gwikira tondu ciugo icio nicio ciikiraga kiria urenda muoyo na uria urenda gutuike muoyo akaja kwira ciugo atiriri we ngoria thu we mutu ucio waku na nyama ciaku mutu ucio waku ni ngurenga na cio nyama ciaku ngucihe nyoni cia riera-ini ta imagine akira muthuri ucio uguo muthuri ucio arorire uguo na ni mundu munene pio akiuria Daudi atiriri Muriu kandi ngui wangora na ruthanju Daudi na kahane kumura ni ndina gweta ngui no we wona naguo ha yes we ni we onera ni we twiro hano tayo na riu ngukutirithio tayo akekenyita kiguthage thirukia maita matatu thini wa retwa ria ithe ria Muriu roho mutheru amen roho mutheru agitongoria ihiga akiria thera navigation akiritwara ta Google map o kinya hare magatekaniro maguo mari rege tonya rekihura thithire kigira thiini twaria thwage thuthe kage koma agoka kirenga kiongo agekioya iguru kuonia njeci he kaundu kwenda kugweta ndeka ithatu matini tugweta ni njui ni ndiri ukaringi angikorwo ni muri ona ari wega ati kuona ni ndiri ukaringi tukuga ati hau no ngwenda kuga atiri hindi na mundu situation ino arari wira arafuto arari biashara iragwa andu ni mamurekagia brothers ya Eliabu brothers ya Daudi na yangi othe marorete na guku metereire kiugo iria twamuraga mutwathage mwaturaga tumwathage ni moi kamundu gaka gekuringwo gakue tunino koguo othe maikarite uguo metereire kagwe karima kau ke hau mambate ta ngari no riria kamugoithirie muru wa nyina Eliabu akenja kwira thigari no ona my brother ugo kiriguo gwitu tuhana ate gwitu na mukuru wakwa kiundu giki ni kia mucio na mukuru wakwa hano ona ko ni mukuru no gwa kiundu giki ni kia mucio ithu gwitu tuhana uguo na menyo cio ni munini iko ni ni iko ni baba uma haka na mathi ona cucu akihuraga andu ana akiambia kwira ha gutire mundu utendaga kwa associate na greatness na success people will come running into a supersonic speed makenda gwitanio nawe muthikiriria tiga komakio ni guikuruka biashara guikuruka maisha maku kugwa uraikaraga nyumba ya rumu ithano riu imwe uraikaraga estate lucrative riu wigethura ikana kayore kana handu hahuthu wega singo na tiguo ramenyerete urari manyumba ciana minene ndukamake ni gu size down kou mikuru-ine ni kuo hotani ukoragwo ona tigana ithu hunjia to muhunjirie horo wa kirima muno kirima ri rimwe hotani ukoragwo kianda kana I tell you thini wa mukuru wa Ela ni kuo Goliath orageirwo mukuru-ine wa Ela ni kuo Daudi ahotaniire thini wa mukuru wa Jalon ni kuo Joshua rugamirie riũa akihota Amori mukuru wa Jalon ni kuo Joshua ahotaniire mukuru-ine wa Megido ni kuo Deborah ahotaniire ni kuo nineire Sisera Joshua orageirwo Megido Ahazi orageirwo Megido mekuru-ine ore wana hotanwo ona hindi yo ikorokete thi ona hindi yo withi there is victory imwe to nginya twambata iguru we shall conquer in the valley in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Guys, thank you doctor. Ndiye ciugo ingiongerera kana kuruta ni uru gwika uguo. Thank you ni kuona ihinda riu mwaka uyu ino ni Friday ya mbere na ni watuhingurira wega turi arathime tugutura turirikanaga muthenya uyu tugutura turirikanaga ni ciugure ciothe waria ni wega uririkanie andu kanitha-ini haria hunjagia na je muthenya wa Sunday service niyo ni gakorwo ya mbere ukihunjia gwaku na namba cia thimu ni tondu andu aingi ndona magicietia na ni ugucoka ringi. Thank you. Yes. Namba ciakwa cia thimu ni 0700 65 95 54 0700 65 95 54. No thimu yo ndukahure andika text. Muri aingi muno ndimutungataga muri aingi mungihura ndiro ndungingika. Andika text ni ngukuona na ni ngukwariria. Kanitha witu koragwo Kahawa West roundabout. Kanitha witu witagwo Priesthood Fellowship Church. Ungikinya Kahawa West
Oria tu kanitha wa priesthood, ungeriganirwo oria Bishop JJ. It's a household name. Utire mundu toy ni gukuonereria. Tukoragwo ku Sunday rucini thaa 2 nginya thaa 4:30, tugacoka kuma 4:30 nginya thaa 8. Message ino niyo turari uhoro wayo. Turaugire atiriri, ro ni ruo rwimbo rwito na niyo slogan. Ngai uria wekire no wegwika. Jehovah who did it will do it. Ucio waneka hau thutha, ucio ari na ithuĩ 2020 na mĩaka ĩngĩ anahĩtũka. Ucio wagirire tukue tũrĩ ciongero. Ucio watuhonokirie twenda cia maitũ. Ona haha na hau hangĩ hegũka niwe twĩ nake na niwe twĩhokete. Karibu kanisani. May God bless you. Hold on faith. Hũthĩra kĩongo. Rũmia wĩtĩkio. Songa mbele. God bless you. Happy New Year. Happy New Year. Asante na wagithio ni Apostle Teresia Njenga wa kanitha wa Synagogue of Hope Church. Aiga ni yake na muno ni ciugo icio. Namsalimia pia. Na ni wagithio ni mutungatiri twendete muno etagwo Paul akorwo kuria Kiambu. Ni yake na muno Reverend Dan wa Mariamu. Ni yake na muno ona mwesimu etagwo MK Kikuyu. Ni waratwirorera kiga ni murathime muno. Na Agnes Blessed ni yake na muno na ndugi ma request ucoke Bishop. Nitakuja. Hey, my request. Hey, okay. I'm just a phone call away. No, gathimu. Ati ndo. No kuweka. Thank you, sir. Asante sana. God bless you. Haya, gwenda twamukire muhotani wa 2030 ithari